Ũthuthuria wa kambuni ya ũthuthuria wa Tifa ũrarĩ wa gũthũrima ũrĩa Akenya marecirĩria ũrĩa mwaka ũyũ tũratiriha wa 2018 ũrahanaga na mawoni mao megiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marahanĩkire gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 56 kĩa Akenya marauga mwaka ũyũ ndũnamatwarithia wega. Mamwe ma moritũ marĩa maheanĩte maramaremereire makĩria nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra, kwaga ngombo, ũkĩa, wagagu wa kĩũteti na ungumania gatagatĩ ka mangĩ. Harĩ atongoria arĩa matongoretie igeria-inĩ rĩa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya marauga President Uhuru Kenyatta nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji akarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana. Mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari DCI George Kinoti arĩ na gĩcunjĩ kĩa 65. Rũhonge rwa magoti na borithi no imwe cia honge iria Akenya marauga igeretie kũhũrana na ungumania. Kuohwo kwa arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma ungumania, gũikio ngono kwa arĩa mekwĩrwo ungumania na kũhiũhia mũtaratara wa gũthikĩrĩria macira ma ungumania nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Akenya mendekithĩtie mekwo nĩguo kũnina ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.